Watho ũyũ wabĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ thutha wa kũretwo warĩrĩrio nĩ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa thutha waguo kũbĩtũkio nĩ ndundu ya maminista. Watho ũyũ ugĩte atĩ kambuni iria itararetera thirikari baita cienderio aigithia kĩũmbe kũrĩ iria irematagĩrwo, mũingĩ ũkĩbeo mweke wa kũgũraga shares. Kwa ihinda rĩrĩ kambuni iria irĩ mũtaratara-inĩ wa kwenderio aigithia kĩũmbe nĩ bamwe na kambuni ya thitima ya KenGen, kambuni ya maguta ya Pipeline, kĩganda gĩa cukari gĩa Chemelil, kĩganda kĩa nyama gĩa KMC, mĩkawa ĩtiganĩte ya thirikari gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Ihinda-inĩ o rĩu President Ruto nĩ etabanĩtie gĩikaro na ndundu ya maminista thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Kithumo na egũkorwo akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa nambere ta meri ya MV Uhuru 2 na barabara ya Bondo kuthie Liunda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bondo. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.